very good morning kuma Africa mwena wa Kenya, Limuru, na nĩ mũthenya ũngĩ mwega, rũcinĩ rwega rwa gwĩka another video. Rĩu ũkĩona ndĩthaĩte ũhana nĩ kũrokire mbura kana rũthuthuo, na ndaiga many of the videos iria ngoretwo ngĩka mũkoretwo mũkĩona Limuru kwĩna riũa, so rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoiga reke ndĩmuonie Limuru ĩrĩa mũĩ kana Limuru ĩrĩa tũkĩmenyerete. So to walk kĩhũre round ta kawaida kana lap rũcinĩ, na yeah, enjoy. Oh yeah. Yeah, so I hope nĩ ũrakĩona ũrĩa matũra mahana rũcinĩ kana ũrĩa marokire. Yeah, weather ũmũthĩ nĩ Moscow. Weather nĩ ĩrĩa twĩtaga ya Moscow, Russia, no ĩkĩrĩ njega. Kũrĩ January. Yeah, rĩu ona challenge ĩrĩa ingĩkorwo nayo hihi nĩ ya kamera gũthiĩ ĩkiuragĩrwo, but kũrathiĩ gũgĩcenjagia, gũgathiĩ gũgĩtheraga, gũgatanũka, and ndi ũrĩa ngũkora weather ya harĩa tũgũkinya ĩhana, but I'm walking towards kwambĩra umĩte gĩcagi, na nĩ ũkuona gĩcagi no gĩkũrĩte, nĩ ũkuona kwĩna apartments gĩakĩtwo, na this is a good sign atĩ matũra nĩ marakũra, na lighting nĩ ũkuona kwĩna street lighting, although kĩambĩtie haha ndũgamĩte, na yeah, kwega nĩ kũronania a future, yeah, ĩni tondũ nyũmba imwe cia gũkũ iria ci gũkũ kwambĩra nĩ nyũmba cikĩ-existĩte ta nyũmba ĩno ũrona haha nĩ mĩako existĩte kuma mĩaka
mĩaka ya tene. Though changes nĩ iragĩthiĩ ikĩhanĩkaga na otoguo ndĩraiga it's a good sign. Yeah, rĩu rĩ tũkiuge atĩa? Yeah, so ĩno rĩu nĩ entrance ya kwambĩra kuma gĩcagi. Nĩ ũkuona ũrĩa haha hakĩrĩ na nyũmba thaka, lighting harĩa hena hena car wash ĩmwe modern kana car wash ĩmwe ya kĩrĩu, na yeah, ona mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũkuona kwĩna nyũmba ingĩ ikĩrĩ harĩa ciĩtagwo fathers, harĩa hakĩtũire thukuru, hatũire thukuru ũĩkaine ta Janet Junior. Yeah, na nĩ kĩroko andũ gũkũ nĩ hĩndĩ marakiumĩra, mawĩra ti mahingũre mũno, so naririkana ona gũkũ ndĩragerera harĩ na video ĩngĩ ndĩrekĩte, but mathĩna ma creators maragĩtũngana na niĩ tondũ nĩ ndĩrakorirwo ndatharia file ĩyo ya kwambĩra na ndirarĩkĩtie nayo kana ndirarĩkĩtie ku-edit. So yeah, at least I hope video ũmũthĩ it will be a better one, tondũ nginya weather nona nĩ the natural weather ya kũndũ gũkũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũma kwambĩra ĩmenyeke kana Limuru ĩmenyeke nĩ ũndũ wa weather ya heho. So ĩngĩgwa kĩrĩ na riũa na video iria nyingĩ njĩkĩte nĩ kwĩna riũa, so I'm just no gũtuĩkania ndĩragĩtuĩkania. So hey, nini gũkĩrĩ ona weather ĩno harĩ ona challenge cia mbura, tondũ nĩ ũkuona lens nĩ ĩragĩthiĩ ĩkaurĩrwo, but all the same tigũtiga kuoya. Ĩno ĩtagwo Toto kwa Toto, a very popular place by the way, wĩ gũkũ mwena wa kwambĩra, na ndikiũka nĩ ũranote environment ĩno ndĩ ĩna marori maingĩ mũno. Ũũ nĩ gũkoragwo marori makoragwo marĩ aingĩ gũkĩra andũ, na ona wĩra wa ũmakanika nĩ gũkũ nĩguo wĩingĩhĩire, na mũkĩra ũyũ wa bara naguo ĩtagwo globe oil, na ho no hakĩrĩ igweta mũno ya na
Yeah. Yeah, so I hope you all set. No tuthiete na bara ĩno ndanyita nĩ bara ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiĩte na njĩra ya Naikuru na Naivasha. So stage ya Naikuru na Naivasha ĩkĩrĩ o haha kĩanda na situtembee. Come. Ũrĩa ndĩragĩkwĩra nĩ atĩ kũndũ gũkũ nĩ kwa marori. Itakĩũĩ kana the owners nĩ itũra rĩrĩ kana nĩ households a gũkũ kana nĩ oki kana ya tondũ angĩgĩkorwo o mũndũ ena nĩ cia aikaria gũkũ rĩu marori maya nĩ makĩiganĩte every naho haha nĩ ũkuona haha nĩ mendagia mahũa. I think nĩ makwendio. Ĩno nĩ junction ya kũingĩra na Limuru. Mũndũ umĩte Nairobi haha nĩho andaivatagĩra ũkĩenda kũingĩra Limuru. So ĩno nĩyo stage. Na rũhuho no gũkĩigua nĩ rũingĩ. Andũ magĩthiĩ Naivasha, Naikuru, Limuru na matũra macio. Haha nĩho mokaga kũboard kana ngarariga ruti ĩno yothe. So ndĩrenda nduikanĩrie haha na ngũhope ndigũkorwo ngĩgio. The only challenge I'm having nĩ kamera gũkĩhingwo nĩ maĩ, but ngũhope nĩĩroneka. So kuona mũrũrũngano wa ngari kũrutio kũrĩa thutha and rĩu rĩ gĩtũmi ona kĩa njũke na gũkũ nĩ nguonie weather ya this place ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, tondũ nĩ ũkuona mũkĩra wa bara harĩa ndĩrenda ngĩrĩre kuona hau naguo nĩ thumu wa ng'ombe. I think ĩno haha nĩho makĩwĩigaga nĩgetha ũme ũtana gĩtwarwo mũgũnda. But basically what is happening here, you nĩrona so many personal cars thutha wakwa ona ta ici. So ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ andũ aya ene ngari ici na nĩ makoragwo nĩgetha nĩ ta cost sharing, right? Nĩ ũndũ wa maguta na nĩ ũrakĩmenya bei ya maguta ĩkĩrĩ o igũrũ. So what they do nĩ moyaga mũndũ ta rĩu ũkorwo ngũthiaga Naikuru na no kũrũgama hau na tũiguithanĩrie na ndereba akĩndĩhie, it might be at a fair cost, kana akĩndĩhie kawaida kana goro kũringana na atĩ convenience nĩ ũgũkinya na ihenya. So nĩkĩo ngari icio ciĩ hau na nĩ gũkĩona barabara ĩno still early in the morning, tondũ nĩ kĩndũ nĩ thaa ithatũ na 25 cia rũcinĩ na ndĩrenda gũkĩra na kũrĩa ndathiĩ gwĩtagwo Manguo. So this place nĩ kũndũ vast, nĩkoragwo ĩ swampy, no ta rĩu nĩ ũndũ wa weather ĩrĩa ĩrakĩrĩ kuo, rĩera rĩa gũtikĩrĩ na mbura, riũa
gugakorwo gukiuma, but kuma hau ni ugukorwo ukiona the whole area uria ikihana, na at least ukigia na idea uria kuhana. Traffic no kawaida igigicoka, so iria cie thutha wakwa igioka kuma thutha wakwa ni iria iraima Nairobi, ya nacio iria imbere yakwa ni iria irathie na route ya Nairobi ya kuona. Yeah. So ndakira na ndorete haha Maguo, ndoiga ti andũ aingĩ makirokaga gũkũ, na yuthi nĩ marĩ timu ciao cia mũbira iria gĩkĩ ndika nĩ kĩmamo kĩa nyamũ kana what lives inside here. Yeah, dikioi. So yeah, I don't know whether we can see around, but the weather iragithie thukite na ona gwa kwiyua ndirona ta kwina area mundu angiyua haha hakuhi, but kwendete guthie ndimuonie uria guku gukoragwo kuhana, ya but at least from here ni ukuona weather iria kirokire. Ino ni highway na wega rucini na yeah, so bara ikihana uguo ni ukuona area iria ndi. It's a wide area by the way, na ni ukuona even the clouds kana na mwena uyu ni ukuona ni kurathi kugitheraga, yeah. So end video yakwa haha tondu kiria nyuma na bata nakio muno kuria weather iyo uri hana, ya na tukiuge atia ni ngatho cia mwanya muno. Nie njitagwo Ndiritu na ino ni serio ni Ndiritu, ya tugakuhoya na ngatho muno na gitio muno o subscribe channel na weka uguo ni ngatho cia mwanya muno. Mahinda mega gukiri utuku ukigia na utuku mwega kuringana na riria video ino igugikinyira. Cheers.